aikarege areke kana tuthie na mbere na aya ri kamera ciothe igũthie mwena ũrĩa hau mũrĩ aya horerai hau mũrĩ othe maikarĩte othe maikarĩte mũtikauma hau na mũtikaingĩra thĩinĩ nĩ ũndũ wa andũ a kamera nayo othe mekũrĩa rũgongo rĩu no maikũrũke mekũrĩa thĩ rĩu tũikũrũke nĩguo twanjĩrĩrie nĩgetha tũingĩrie baba witũ Almũthũriti Wanganangũ ũmaingĩrie na gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩire gĩtĩo kĩnene mũno makĩria tondũ nĩ mũthuri ũhekete gĩtĩo bũrũri wa Kenya na mũno ũgĩkũrũ-inĩ ona kũraya na Kenya nĩ ngoho yothe rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngoho ĩno ciothe nĩ ngoho ĩno ciothe nĩ ngoho iratata gũtata nĩguo haya akorwo nĩ meharĩirie mwena ũyũ haya DJ Dibu twende kazi tũrera mũthuri witũ tũrete mũno Wanganangũ wapige haya wakuja sasa eta bana twakaribisha Wanganangũ nĩ hĩndĩ ingĩra ndenda oke arehetwo ambe arehwo oke ha igũrũ nĩgetha acoke nĩgũcoka acoke harĩa acoke ikare thĩ njoke ndĩmũrĩa tũgũka Wanganangũ oime wega thengi mũno Joeli Sir James nĩguo athũthanie hau oke ambate ha igũrũ nĩgetha acoke nĩgũcoka aikare thĩ thank you so much ateithĩrĩrio kahora nĩgetha ambe oke mashabiki make mokĩte nĩ tondũ wake na areme kũrĩ igũrũ tafadhali inyuĩ mũkĩra igũrũ tafadhali yakwa twĩ hamwe ĩtĩkĩra igũrũ ũkĩenda nĩgetha tũkorwo twĩ igongona rĩmwe tafadhali akorwo nĩ wonete Wanganangũ rĩu ndĩrenda arehwo ha igũrũ na ekũrehwo na DJ Dibu twethere kaugũ gekũrehe Wanganangũ wega kahora oke ha igũrũ atata hora pole tu weini kahora weini kama unazielewa
Wanganago ambe thikare haria thi tondu niwe mugeni wa gitio muthenya wa mutheti guo na ithe ti hega tore Wanganago makofi mega muhuri makofi mega na hapa tatu appreciate neguo mukorehetwo haha ni muthuri twendete muno ogwetwo CDM Kĩrate yani amekare thi haya